No kwa hida rebere atuthite na mbere tugutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga marigitwa mohoro gwitwo Boni Thuku abite hema mwena ucio kuria aneirie na muingi kuma ituri tiganite makimutariria iguru rigie mendekithia mawatho uyu wa kigina. Boni angikone na tuigo kuma guku studio tumenyithie mawoni kana uge wa muingi kuma mwena ucio wa Kirinyaga iguru rigie mendekithia mawatho uyu. Nigatho otogwarikia gutariria ni matwe tauni-ini ya Kiruguya guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati na kuria turakorwo tukiaririria umuthi ndereti yegemainie na budget kana finance bill ire irakorwo igitwarwo bunge-ini ikorwo ikiariririo na nigetha Akenya makorwo makimenya na mamwe ma maundu maria Akenya makoretwo magitetia kana makoretwo makinyita mbaru thiini wa budget ino makorwo makiuga ati makiruta mawoni mao mataririe mauge ati kana ni maramenyita mbaru na niki gitumi kana matiramenyita na niki gitumi twajiririe maritwa no twire uhoro wigie budget ino we uramenyita atia kwa maritwa njitagwo Antony Maseria nguagire itura riria kaunti ino ya Kirinyaga ya gatagati centro nikuo ndutagira wira wakwa wa boda boda nikuo nguagira riu no boe thirikari tono ithu twamithurire twatanda kimandu ni tumirire ni twegeririe kugeria obarto abotire kumira kuthura thirikari ino ni undu wa ciraniro iria atwiragira ta riu ingiongerera nduthi igoti nduthi igocogora ciari mbere iguragwo ni ciana cia itonga tondu nduthi taru ni twoyaga na roni uribage koguo taru nduthi no oya na roni umiribagwo muthenya 500 ma 20 wamiriba mo yakari kuragwo ribete ngiri 200 mafote runo na yongerero pesa woya na roni ukamiriba kindu 300. Penye naweza sema waangalie especially story ya mashule, medical fields, mandawa ni sometimes inakuwa very expensive. Alafu sasa story ya food kama mikate sasa unaona imeenda juu na unaona sasa hiyo it's like our daily food. Unaona? Sasa waangalie hiyo story sana. Na budget hiyo ndio na ina bandu itaroka wega tondu budget hiyo iroka kuongerera Wanjiku murigo already na murigo ore onge aya budget hiyo tondu ndi mwendia ngatheti bare ndaro ora kona itira consider Wanjiku inene we tondu gwatuika kindu gigitwa mugate no kuongererwa mbei na already mugate ni kindu kira tumirwo ni ciana especially ciana cia cukuru na ndumani cia kithirire aya tumaundu tunyamu tunini tuthina mbere na kubica mbei. Thirikari ino yathurirwo na muthingi wa bottom up kana kuma thi yambatira iguru ringi budget ino no atari ya mwananchi wa kawaida kana igukore ikihinyiririo mwananchi ndikoretwo ya kuma thi ura tungiciria ngwiciria matunda matingioneka tha icio korwo mutaratara wao ni gukorwo wi mukinyaniru wega ni kuri na maundu mamwe maroneka makirituhira mwananchi muno na warora ukona thirikari no ya kuoneka tetari na wendi mwega hari mundu wa kawaida tondu ni koretwo igithi na mbere gukorwo igikira maundu maritu kuri mwananchi ucio na kana higi tugicirie bottom up maugaga mundu wa thi no gukorwo akirugamirira uchumi mundu wa thi hihi wira wake uri koragwo ni kuruta wira ta digiri agakiruta higo ciothe no finally agakorwo atari na umithio wothe angiona na nikio ingiciria ni wega mamuthondekere undu uri angihota nake kwenjoy ono ugiuka kuoya kindu giakwa uka make sure ona nie ni ndatigwo na kanyamu ritha ni kuoya kindu giothe kiria ndina kio na gutire umithio ni ndirona nigatho ugo niguo maundu marathie na mbere na kwegarirwa kaunti-ini ya Kirinyaga aya amwe a Kenya magithie na mbere kuga thirikari ni yagirie gukorwo ikirumbuia mukenya wa kawaida kurora ehoro tari uhoro wigie mugate kuria marogo wagirie gukorwo wi zero rated kana utari na tax to nigetha mundu wothe akahota gukorwo akihota kwigurira mugate ule handu-ini ha Inooro TV ndicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni Thuku.